Good morning onorege gacokia ngatho ni undu wa nyitaniri waku ngakena ni Ngai ni undu wa gukuhe muoyo tondu ni ndingihota gukuhe muoyo na akwete muoyo muthenya wa umuthi na nigetha ukorwo ukigiginyana na nigetha ukorwo ukihingia ciiraniro ciake tamukaga ciugo cia muoyo tamukaga ciugo cia hotani tamukaga ciugo iria ciagirire ona angikorwo guthukite atia ndukanetikire kuruma muthenya waku ndukanetikire kuruma muturire waku ugaga maundu mothe ni mekwagirira tigaga kuga ati nduri na mbeca ugaga atiriri no ukugia mbeca tigaga kuga ati wi murwaru ugaga ni kuhona ti ukuga ndiraigua ta ingikua aca ndungikua tondu twaheirwo hinya wa kuraga na kumba angikorwo ni ukwiyuraga ri ukwiyuraga ona ciugo ciaku no gukorwo ukirathima ona ciugo ciaku rathimaga nginya andu aria muracemania nao rathimaga nginya andu aria muriganitie nao angikorwo nduri na mbeca cia kuhe mundu ri tiga kumuraga na ciugo ciaku mwaragerie ciugo cia muoyo angikorwo ndungihota kumuhe ona nguo kana kindu gia kuria ri muheage ciugo cia muoyo no ndukanetikire kuraga mundu na ciugo cia kanwa gaku ngahoka maundu mothe ni mega ndetagwo Gicua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na thine wa Kurung'a Igiri ni undu wa Kirithimathi tondu ni akwendete muno makiria ri na ni akoragwo akuite ukui na ngoro yake ri Bwana Mvita Speed Governor haha na nigetha gutigirira atiriri ni atwira atiriri governor yo ri ngari-ini iriria uguthi kuingira ngari-ini yaku ri ukurora governor atia tondu andu nginya matiwiroragwo atia ikoragwo ha ni yake mundu wathiri wagire kurora ihana atia nigetha ukiingira tondu gutire mundu wendaga gukua na nigetha twire atiri nayo thirikari yauga governor ri ningi aracokire kuga ni irangarurwa irehe governor ingi njeru kana ithu tutaranyita wega no mbere ndaya. Good morning Mr. Mvita. Kwa muno wagesi. Ohoro waku. Ni mwega muno. Yes. Kwanyu ni kwega. Mwega muno. We very smart. Thank you very much. Kwina thayo mwingi. Wetagwo Mvita. Yetagwo Patrick kila kuga wa Miro. Na ndu makwita Mvita niki. Mvita ni tondu yo ni company trade mark ya company yakwa. And turutabira ucio wa gwikira speed governance. Niguo. Na the same time ndikirio mwonjoria tondu ni korona company gitagwo Nero Family Estates. Niguo. Ire ndira no horo wa migunda niguo na affordable housing thini wa Kenya niguo no kai ni wendereire haha road safety anga ni wendete muno ni tugetirire wira ni uri passion ngikona passion ya wira ucio ri niguo ni thini wa horo yi speed governance ndabitie mwaka wa 2003 ala higo ya micuki no higo ndakiri agent ndahetwo ni kambuni ingi tuoka 2013 twa approve speed governance yetagwo digital na ndirio roku wow na beside that ni juga ya ambassador wa road safety tutogoretio ni mundu witagwo David Kiari niwe chairman witu wa road safety niguo na muthiri witagwo Mr. Edward Gitonga na kekoragwo ya mother speed governance niguo reke turi atiriri utanageithania uiguaga atia riria waigua kwina mutito tondu kwina mutino wa barabara to ni njiguaga kuri hindi wathiite nginya bathi ino iriga kugwa na guku ni wathirio kuo okay kuaga undu cio atia. Thank you very much. Horo yi road safety kana riria igua mitino ya barabara yagea ithu ni kihatu giaga gitumire kimwe tu ni life ya ndio ikiura na beside that most of the people regular mathematica ni horo wa road safety politics andu ingi manyita tare politics niguo tari higo ndathite kinya kuretwo 4010 ni ri ndari kuo personally wathiite gwika atia ndu thirikari ni ndathite kuona accident iyo uria happenete nigetha kuma hau tumenye uria tungihota ku advise ona thirikari as a stakeholder of road safety nigetha kuma hau tuona ni interest itu na go save utoro wadu by the way interest ya kwana muno makiria madam Wangeci ni ku register 0% death rates thini wa Kenya muno makiria bahiri ni mamathi guku wathi hau wonire ki wow it was terrible it was chaotic in a way higo yo twari kundu kuria gwitwo 49 da korire kundu thakame yumite ugu handu tari full of blood gari yathirite igathira yothe igathira tondu gyoka body yo yari spot kiria well dead yari continuous ugo ria gari yathire ikilose control yahura baire irigiria barabara-ini ri na nikio yathire kigwa kigaragara so one ni ciana nyingi ni ciakwire andu ingi maruciria athuri ao andu ingi ni maruciria atumia ao kiu kuota icio cingiarigiririo na mathina mari kiu wa mbere njuga tiri madam Wangeci muno makiri horo long distance drivers hegero itoko fatigue na fatigue ni kunoga mundu ni athiri ni anoga tondu ni mundu ta mundu uri ungi na tondu ni anoga ri ni kwa gukorwo na assistant wake na ti assistant wa ukoma ngari-ini
ni aga okoro ni mundu cima kuma kinya kuruta na ikuru ri ni ukoro mundu cio ungi ni ukomete na ikuru agokirio agathia koya ngari no tie kome ngari ni tondu nawe wana thina ngari ni uthie ukimakaga tondu ni ukuthie ukimakaga waigua ngari ya kona ari ukamaka beside that ri undu wigie road safety kana tuge horo wa bathite yo ri koro ni kwari na system njega ya guthondeka kindu ta concrete wall ri igia guthire concrete wall ucio ira kenha igia guthire concrete wall move na wall yo no rukipati kiu yathire kiamburania tondu yari na speed yayo ri igikatia akuri ndu auga wa maana ona ndirareka ugeithanie no kaba twambe twari uhoro uyu koguo kuringana nawe ici guardrail ri ni ciuragitie andu muno koguo no ci replace na concrete wall na ruthingo rwa mahiga for instance madam Wangeci tarura kuruta Thika super highway digweci haria hothe hena concrete wall nyiroigwa vato accident gutikoragwo niki tondu ngari iragutha ikathi itwaritwo ni ruthingo ru kinya haria iguthii no okoro ni rail guards ya tuna cio right now ri ni nyumu gwicuma ya steel yani guthagwo handu igonyoke tondu yaguruko ikirol wambere nyamu icio ni njuga tiriri na ndaiga for free na ndigemaidi it is not to the standard lero gadi icio cikiretwo barabara-ini citu ni ciragete andu aingi muno Igiririkane wega muno ona muheshimiwa witu uyu governor witu akura ugitoka Kuru na andu agikuma hingo yo ona ukwite makiria andu 10 espa now kinya ure wa Murang'a ungi advocate irutwo igiwa tiriri thirikari muno makiria mecirie uhoro wa gwikira guards cia concrete haria hena ugwati haria hena ugwati riu kuma keno haria kuma keno haria uguo kuko uguo kinya haria etagwo haria hakari twitaga high level area yothe ikiro concrete good yes good nigetha ngari tikaharuruke ya guthanya muyo ri ndingigwa iguthina ni ruwe iguthina nyamu yo na woru yo kinya haria speed yo ri kiate that's a very good idea yes riu ri nigetha twire maundu maria tukurora uhoro wigi speed governor ri maundu maria mundu tari kuri undu auga uhoro wa bata muno ati ngari iyo yari well dead yari continue spot well dead it was spot well dead no tumenye icio ngari ni ndari ho ngari ni yo na ngari yo it was spot well dead yari continuous ona nituge toruko okay niyo ti sector yakwa area of concern yakwa ri ni horo speed governance no thini wa speed governance ni comprehensive exercise ya gukoro tiriri ati ni turamenya accident ya happen did happen ni ndwa kindu gitagwo speed governor did happen ni ndwa kindu kingi but ndwa kindu kurora maundu mothe mara matumangari yake yes no horo wa kuga brim games ni governor ni body kana kikana thikari ni agirukoro jukumu yo nekamenya tiriri accident yo ne happen yoraga maiga no na mbere yoragite ri ni ate thikari iroko igikayo yenyewe good geithania nigetha ucokie kiuria kiu kiki mwiroreri wakame TV ndakugeithia marito mako ni gakuga Patrick akuga miru wa mubita speed governance na ru ndagikeno ndiramwendera wega Christmas njega niguo na ngathaitha andu muno matikae kunyua njohi magitwarithagia ngari nigetha tugitire uturo wa andu aitu uturo wa andu wina bata muno makiria na tugikona hii next year mweri imwe twa register 0% death rate thini wa Kenya ni mwenyewe nikakorwo na gikeno kinene tondu nitwakorwo tutigute Kenyans aitu haya yes utanatwira uhoro wa speed governor na mundu agirire kurora kiririra ingira ngari ni tondu andu nginya matiu iria fake na iria njega kana iria tari njega ri wokire ha ugitwira uhoro wa speed governor na andu magiuka muno makigura na njira ndaya muno tondu vita ni muhitukitio no thirikari yo ene giuka kiuga atiriri ati governor icio ciagire gwikirwo ndu kugurwa iki madam Wangeci andu ha hena kind of hena misunderstanding gatagate muno makiria stakeholders amatatu na kana commercial vehicles na nino njuga tiriri horo igi road safety ri it is not debatable tikirio otire andu makidebate makiuga thirikari ya iga undu muna asa kiria kione atiriri governor ni ndakire hana ngeya na history ya speed governor yuga governor ni itu ya mbere ya kiambiriri yari tobitie na kindu gitagwo British standard na niyo yani yetagwo analog tugiuka madam Wangeci tugika 2013 igiuka nyamu itagwo digital speed governance for maximum road safety with a recorder uguo nyamu yo ni rutaga data andu mathi ni maratampana nyamu icio kindu githe githora ko ni mundu ri madam Wangeci ri o mundu ucio no wekorwo na system yo ria guthukia riu riti nao ri ti governor jeru guratuika ni gwikirwo na nyambe wani andu ni mera tiriri
Andũ acio marathi kuhenania ati marekira speed governor njerũ ri na nĩ mambĩtie ngina rĩngĩ kũgĩkĩra speed governor gũtirĩ mũndũ by this time gũtirĩ kambuni ĩtuĩkĩte authorized nĩ thirikari gwĩkĩra speed governor njerũ tondũ no nginya tũbetwo wa mbere ũkĩkwo inspection ya garage yaku ucoke uthi wa apply through NTSA ucoke wavetwo nĩ NTSA uthi Kenya Bureau of Standard utware gadget yaku ĩrĩa gũkorwo ĩkĩtransmit data yayo direct thĩinĩ wa portal ya NTSA igacoka igatransmit data direct gwĩ server citũ rĩu server ya NTSA nĩ tũkorwo na server itũ hena maũndũ marĩa tũcirĩte twana ta association Speed Governor and Road Safety Association of Kenya na maũndũ macio mothe rĩ tũrawa closely na NTSA na thirikari Madam Wangeci gũtirĩ gũkorwo ikiuga ũndũ wĩkwo ĩrĩa ya kũhinyĩrĩria ya maanisha kaki ũndũ ĩgiĩ Speed Governor association era maanisha atĩrĩrĩ nyamũ ĩtagwo real time reporting device not GSM GSM ni tracker no rĩu governor ĩno ĩra thirikari ĩrĩa reportaga violation ya speed ũguo we mwenyewe ono mbere ya kunyite hara road block-inĩ rĩ ni ukorwo menyekanite already gari ya kuimana over speed ohoro speed guns mukaje ko dispute ri urionagio na record ukero record iri gatiriri gari yaku ndagika ithano na ndeke mweri ni gukiretie guthia speed ya kilomita 100 na gari yothe ya PSV yagirwo guthia speed ya 80 km/h iyo ni weretwo real time ri reportaga direct thini wa portal ya NTSA yani violation ya speed ĩrĩtumaga direct NTSA igacoka ithuĩ nĩ rĩtũtũmagĩra na mwene ngari bado nĩ tũramu advice oka gwĩ kambuni iria genuine nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩreceive data yake direct ya violation ya speed ohoro wa kũhenanagia ohoro wa speed cameras atĩ gwatinda mũkĩdispute na traffic department police officers manning our road blocks iyo nĩ gũkorwo thirĩte no njũria atĩrĩrĩ ciko install speed governor ici ngũrũi kana nĩ kũgũra mũndũ ekũgũra iki kĩrĩa kĩona atĩrĩrĩ Madam Wangeci ithuĩ tuthiaga kũringana na policy na specifications ya thirikari thirikari ũrĩa igari ithuĩ nĩguo tũgwĩka niĩ hana ta muvita rĩ ndĩ candidate ndagĩka ĩno ngũthiĩ kũvetwo nĩ thirikari o ta mũndũ ũrĩa ũngĩ na vetting ũrĩa gwĩkwo rĩ ta rĩu ũiga atĩ horo hafiki speed governors rĩ ithuĩ tũhana ta vendors arĩa makorwo thĩinĩ wa association ya speed governor na road safety rĩ twaragia kĩmwe na twaragia kĩmwe na njĩra ya mũthemba ũmwe ithuĩ tũkorwo twĩ local manufacturers rĩ mathia Kenya Bureau of Standard tukaheo nyamũ ĩtagwo KS 2295 1 and 2 permit itũ nĩyo KS 2295 kana S-mark rĩ nĩ standardization mark na no arĩa magĩraga governor ciao na kũrĩa nja wa bũrũri rĩ magĩraga governor maoka makaheo nyamũ ĩtagwo ISM import standardization mark ithuĩ tũkorwo tũrĩ promoters a local industries haya kuria aya mathia mageki ni wauga uhoro ucio ri kuria aya mathia makeikirira makeikirira mundu ni agithire na kuu ni agura governor yake China ni oka ni eikirira iyo nayo iriportaga kwiyo tariu Madam Wangeci ri gutiri kindu governor ndithia kugura nduka-ini ta mugate governor ni kindu ni go install tuthia tuko install ngari-ini na tariu uguo igua ati ngina ri gikuga na complain uhoro ati ringi andu matatu makiuga ati governor ciabirite ri andu matatu ni megirire governor ciao na nĩ tũĩ ũrĩa nĩ magĩrĩte makĩria governor 50,000 oh my god ithuĩ na ithuĩ rĩ ithuĩ twĩ local manufacturers wabetwo nĩ Kenya Bureau of Standard na CMT na NTSA rĩ ithuĩ tũmagwo thiĩ workshop yaku thiĩ ũthondeke governor to the standard ĩrĩa ũrarehete thĩinĩ wa Kenya Bureau of Standard ũtegũcenjia kanyamũ ona kanini no arĩa marathiĩ kũgĩra na kũrĩa nja rĩ governor ĩyo rĩ ndũngĩhota kũripĩra gũkũ Kenya tũgĩcokirio China kana gũtwarwo kũndũ kũngĩ ũguo ithuĩ tuga atĩrĩrĩ andu aria aitu moyo uhoro wa speed governor ni mathigwa kambuni iria muramenya kambuni iyo ri ina passion ya wira urera ruta reke ngurio kiuria kimwe bwana Mvita haha hena mu Kenya Wanjiku arutaga wira marigiti kana gikomba ni athie ni agura kama tatu gake gakuru ne jukumu yao kumumenyithia atiriri governor no aya nio mavetetwo NTSA marutaga wira uriku ni mamenyithagia Wanjiku NTSA ugithithini wa website yao ri ni all vendors makorwo me listed tari ithuĩ tũrathiĩ kũvetwo rĩngĩ turari namba kindu 11 tari Wanjiku angĩmenya ati ũguo urauga ũrĩa kwana atĩrĩrĩ list ni ũgĩthĩ kwa inspection ciothe rĩ inspection ciothe nĩ cikona list ya all vendors all authorized vendors thĩinĩ wa Kenya kuma Kisumu kinya Mombasa nĩ makoragwo nĩ moĩ vendors icio okorwo nĩ governor ya Mvita nĩ moĩ kambuni wengi okorwo nĩ Central VS okorwo nĩ Darcom Kenya ciothe nĩ ciũĩkaine ũguo rĩ we rĩ nĩ tondũ ũngĩthiĩ nduka-inĩ boutique uge ngwenda kũgũra nguo ya Italy
kana gwenda kugura nguo ya Kenya gwenda kugura nguo ya Turkey kana gwenda kugura nguo ya ki riu ri ugu niguo guthiaga ugu speed governor ri ni kuringana na quality ni iriku na riu ri yothe ni state ni wa standard but quality yo tondu hena andu ringina ringi ona magithire ringi maruta wira wa quality tari for instance no gwire for real and for sure ithu tu import indo citu kuma even USA ni tu import indo ingi kuma China sigoka kuma hau ri ndina technical manager wakwa ndina IT department ndina technicians o mundu ari na wira wake wira wa technician ri ni guthi ku install without the technical manager ni quality test yoka ari aga test nyamuno ni aruta wira uri agiriye kuna signal generators twina power supply kuna kila kitu ugo nyamu itu ikaga maundu mamwe tareke kuri atirire bona mvita riu riria hena mundu wanjikwa to uyu guo wauga tondu a Kenya kuri kindu kimwe maimirwo ni kwaga guthomithio ona andu matimenyaga thirikari ithiaga na mbere atia service iria ciekuo koguo no ukore wanjiku ndaramenya uguo riu mundu ni agurire speed governor ne ngari ne yake na ni athumburagwo muno ni borithi kana nginya ndikinyanirie ikiro ni arathumbuka angioka nayo kwanyu mumwikagira ati tari tugatirire kambuni itu ya mvita ri ithu tukagira speed governor situ iria tu athoretwo ni thirikari twikire tondu tutiko tu agent ithui ndina agent aria aroketete aria turasbeti ona ithu ora turabetwo ni NTSA na Kenya Bureau of Standard na CMTE but kure wekirirwo governor nikio njugaga wega 50 aikorwo wekirirwo governor ya mvita na ina problem na njira akinye customer aitu madam Wangeci thiurehe governor iyo gwitu tumenye thina ucio ni uriku aiko ni electrical problem ni tukukua device na tukuripire governor iyo utari na governor ya nyuri ni committee okay ucio agiro ni gucokeria kambuni ya mwikirire maranirie nake iko iripeo yaripeo ri ndenda kambuni atakimenyaga riu nayo rathi atiriri ni wira ni uri goodwill uria we mwenye uranyita wira waku ri ucio niguo gukowekite ata riu tugatiriri were he governor aiko kuna complain ri ona ni kumaginya napa ndimere aiko ina complain ri ukagwitwo office oko mundu tuna agent Mombasa tuna agent Nairobi tuna agent Thika tuna agent guruta Naikuru aiko no ramya vivyo hena thina we hori ndirehe governor yaku haya jurie kiuria kingi atiriri riria uraingira thiini wa matatu ri ni hindi ya Christmas na andu ni mathiaga na makarora muno na andu ni marakorwo makimenyerera muno tondu ni marathomithio at least matiangini arakorwo akimenyithia andu uhoro wa mithiire no uria mundu agire gukorwo agithema na andu makanyitwo mundu akiingira thiini wa matatu ri agire kurora governor atia wa mbere horo road safety to horo speed governor peke yake na nikio juga atiriri horo road safety ri is a ni comprehensive exercise ya mundu the kuma we standard ya misifi ucio etu misifi tungiogethi ingire ngari-ini kwaja thurira makorwo ingina ndanene ukona kanyamuka ona ni kuhinyiriria muno kwioha ukona mundu ucio ohetwo hana ta karobot nako no hiro ka neighbor haya standard ya misifi haya kuma hau ri speed governor ni kindu okay fine sometimes customer maita maingira korwo tikoma kimenya horo speed governor no ni gukona sticker although sticker ori ti andu ingi makorwo tanu ringi ngari ni ukirese ni ucerero ni wira uroko tengeria tukuhaica ngari but the fact remains rora standard kana ngari ori hana ri maguru mayo tondu kuma kuguru kuma kwi musifi kuma kwi speed governor ciothe ciero kosi haya maguru makorwo mahana atia maguru etuguru tungi ona tuhana rurimi tuthirete ta rurimi no ruthina ni riri hingo ciothe andu mageri horo wa road safety ri maigaga ati ni speed governor asa we mwenyewe ni wagiro gukorwo kimenya ati ngari iyo we nawe ina insurance ngari iyo ina kuguru kwega ngari iyo ina bisibi miega ngari iyo body yawe hana atia wata guthige ona ringi wone ngari iyo na igite kwa korangi miaka 5 mithiru ya riu ri maundu factors maundu mamwe ta macio ri ni mega makaroragwo na beside that day we mwenyewe wiyende he mbeca ciaku value ya ngari iyo rathi kuhaica ni ndiriga ati ngari nguru tondu ngari ona ngari nguru ni thondeka onega katia ni akorwo ri njega na ni ndiriga wega biu tanu ona customers itu aratukagira speed governor waru kuruta chania Kibwezi kuruta chania travelers kuruta Kenya mpya kuruta Naikana Sacco andu acio ni tukorwo na ithu tukimera aiko ngari yaku ina problem na speed governor itu leta kwa office leta kwa workshop tukutegeneze beside that gutiri hingo ni kindu gitao compliance ile ori tene kurani na turia nene maraturaga mathia makereria andu fake certificate cia kuma na haki ngorogoni uhoro ciru ni muthiru na mundu anyitwo ne emwe ethiini gitumi ni kimwe tu through the NTSA na association ya speed governors ni turathorekire
ya database turamĩringi na portal ya NTSA ũguo iko ngari yaku nĩ KBQ 872K rĩ nĩ yandĩkĩtwo nĩ Mvita ũngĩthiĩ kwa NTSA ũhũre thimũ kũu rĩ nĩ ũkũmĩigua kũndũ kũrĩkũ ũguo ũhoro wa speed governors certificates kũiywo na kĩ nĩ tondũ maita maingĩ andũ tarĩu niĩ njĩraga kinya ngera andũ akwa mũtikae kũheana certificate ya compliance mũtambĩte gũceka ngari ĩyo kana nĩ ĩraruta data ũrĩa yagĩrĩire tondũ speed governor to kĩnyamũ gĩa gwĩkĩra ngari-inĩ no nginya korwo nĩ speed governor ĩrarega speed na the same time nĩ ĩrarekondi thĩinĩ wa ngari-inĩ ĩyo nĩgetha rĩrĩ rũciũ ngari ona ngiri happen rĩngĩ yatuĩka arrested kana rĩngĩ no ũyũ ũndũ ũyũ nĩ agĩa na bata accident tũtiũkwo na mathĩna makuga atĩ tũtiũĩ nĩguo nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria ndĩrenda menya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno ndoka kwa Mvita ndekĩrĩrwo governor rĩ utiganu wa gwĩkĩrĩrwo kũngĩ na kũu nja nawe nĩ ũrĩkũ tiga rĩu andũ arĩa mokaga gũthũkia governor kũrĩ borithi ithiaga igathumbũra andũ barabara-inĩ inyuĩ mũteithagĩrĩria andũ a Mvita atĩa rĩu tũrega ithuĩ tuhana ta vendors kana kambuni ya Mvita speed governors rĩ tũrega andũ tĩrĩrĩ wekĩrĩrwo gwitũ rĩ ithuĩ nĩ tũheanaga kinya free clinics ũka gwitũ kũrĩa guothe ũrĩ thiũke tũvisit thĩinĩ wa workshops itũ ĩrĩa ĩthĩka ũthiĩ kũruta Ngara Moi Avenue kũruta ta Mombatha kwĩna andũ wahũra thimũ gwitũ office nĩ ũkũconnectwo wega na ũkũconnectwo wĩra tĩrĩrĩ thiĩ ũthondekerwo governor tondũ speed governor to speed governor ũguo ngwĩrire speed governor rĩ nĩ kĩndũ kĩragũteithia rũciũ tondũ no ta insurance ya ngari nĩ kũrĩ insurance nyingĩ nĩ kũrĩ cost genuine kwĩngĩ cost genuine kũrĩ makorwo meciria na wĩra ũrĩa mararuta na kũrĩ maruta nĩ ũndũ wa mbeca ithuĩ tũrutaga wĩra witũ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo mbeca haya ndĩrenda tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria kiugo kĩa mũico hĩndĩ ya Christmas kũrĩ andũ niĩ ngwenda kuga atĩ mũno makĩria andũ makorwo very careful na no njũrie thirikari ũhoro wa road blocks reke road blocks cituĩke manned nĩ andũ a NTSA manyitane na andũ metaga traffic departments macoka manyitane na inspections officers or staffs nigetha ngari yonekana ũrĩa hana rĩ igeko inspection hau na ikamenyekana mũndũ ũcio nĩ maũndũ marĩkũ macoka maheane ka list ka maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩruta by the way nĩ ngenaga mũno nĩ mũndũ gwĩtwo CS Matiang'i na nĩ njugaga he had done a commendable job mena mũndũ gwĩtwo Macharia tondũ rĩrĩa twarĩ kũrĩire nĩ kũnengera list ya ndio ciceka thĩinĩ wa ngari atĩ ngari yothe yarũgamio rĩ mũndũ ũcio ndekũrorwo rĩmwe kĩũndũ arĩũkaga ĩkerwo wĩna kĩna tondũ tarĩu he mũndũ ndaiguire kinya complain atĩ first aid box yake rĩ atĩ ũragio kana ĩna panado thĩinĩ nĩ na yakota ndari yake ndari ndĩna panado no thire ngĩgũraga by the way so ngenda kuga atĩrĩrĩ andũ nĩ makorwo very careful mahinda maya ma thigũkũ na beside that rĩ niĩ no nyende kinya thirikari yo yenyewe ĩgatĩ kĩndũ gĩtagwo field performance analysis andũ matige gũkorwo na complain ũhoro wa kuga atĩ governor fulani ndutaga wĩra nĩ meke field performance analysis continuously yes na njuge atĩrĩrĩ nĩ ndĩrakĩra mũno nĩ thirikari ũrĩa ĩreka ũhoro wa corporals yambĩrĩirio last week na ĩrathiĩ ĩgũkorwo ĩgĩkwo mũthenya na ũtukũ ũguo we na gakari gaku wanyua nĩ ũgĩkio mabengoi nĩ ũgĩkĩrwo macengera ũguo ĩyo rĩ na njuge atĩrĩrĩ matikae kũruza nuts ciao nĩ mathiĩ na mbere haya mũndũ arenda gũkũ governor ngwenda kuga atĩrĩrĩ marĩ mwangeci ithuĩ ofici itũ rĩ ĩkoragwo Thika na namba ya head office ni 0707 447979 jokena rĩngĩ 0707 447979 iyo nĩyo namba itũ na ndakena mũno thank you mũno thank you very much ũgĩe na Christmas njega na thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo na wendi mwega wa barabara andũ aitũ nĩgetha matige gũkorwo magĩkua thank you very much thank you so much sana tũgacokia ngatho tuma na Mvita speed governor Bwana Gakunga na nĩ agũkorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ wĩmenyerere mũno ũkĩingĩra ngari rĩ rora speed governor ũyũ ũcoke ũrore mũcibi ũrĩa ũreyoha ũcoke ũrore magũrũ ma ngari tondũ magũrũ mangĩgĩthira ĩcoke ĩrathiĩ thabarĩ ndaihu rĩ no ĩthiĩ terethe ĩtũrĩke mũgaragare koguo rĩ auga atĩrĩrĩ ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩ wa andũ othe na mũno thirikari ĩtige kũrũgamagia andũ mũthenya ũmwe ku nĩ mathiage tondũ nĩ wĩra wao na kũrĩ andũ mandĩkĩirwo wĩra ũcio rĩ matithiage barabara-inĩ makaroraga handũ ha kũrũgamia Kenya mũthenya ũmwe makaga gũthiĩ barabara na kwaga gũthima wĩra